wa PMC na mena matanya mahana tau gucokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo na maũndũ maingĩ mega marĩa atwĩkĩire, kũhoera ciana ciothe cia PMC makĩria Ngai athiĩ na mbere na kũmarathima na kũmarutagĩra mogwati-inĩ mothe thĩinĩ wa ũtũũro wao, kũhoera aciari matwende na makĩria matũrere thĩinĩ wa wĩtĩkia. Macio na marĩa twĩnamo tũrie Father witũ atũtongoririe igongona rĩa misa. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, agendi a mwĩhoko amwe mahoya-inĩ, nĩ ngwĩya mweke ũyũ na gĩkeno na gĩtĩo nyamũkĩre gatagatĩ-inĩ gaitũ His Excellency the Governor Kiambu County Honorable Kimani Wamatangi and your delegation. Ndĩmũnyite ũgeni mũno tũtongoretio nĩ our area MCA Bwana Gino nĩ gũtũcerera thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa Mũtũngũrũ. Nĩ twendete ageni na nĩ tũgũkena tũkĩona nĩ mũkĩte tũnyitanĩre na inyuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya mũnene mũno thĩinĩ wa kanitha tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya Pentecost kana ũũki wa muoyo mũtheru, tũkĩhoe nĩgetha tũiyũrĩrĩrwo nĩ muoyo ũcio mũtheru, tũthiĩ na mbere na gũkumia Ngai na kũmũtungatĩra na kũruta mawĩra marĩa Ngai atũhete mũndũ o mũndũ ũigĩrĩrĩki wake, nĩgetha na njĩra ya mawĩigĩrĩrĩki macio tũgocithie rĩtwa rĩa Ngai. Kwa pamoja, kwa furaha na kwa shangwe tumkaribishe our governor kwa makofi na gemi. Tumia gemi nĩ ithano. Ya mbere 1 2 ya tatu ya nne na ya tano. Bwana Gavana mũrĩmo ũrĩa na mũrĩmo ũrĩa maroria nĩ waciarwo na twakiuma mitha nĩ tũkũmwĩra nĩ Gavana. Karibu sana, tuanze ibada yetu ya misa. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na endani wa Ngai Ithe na ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe, nĩgetha tũtuĩke agĩrĩru a kũrutĩra Ngai igongona itheru na rĩkwamũkĩrĩka. Rekei mbere tũhere mawĩria maitũ. Nĩ ngũmbũrĩra Ngai nĩ kĩhoti yothe, tondũ nĩ njĩhĩtie mũno na gũtarania na kwaria na gwĩka na gũtĩra. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Koguo nĩ ngũthaitha Mũtemi Maria nyingi hingo ciothe, araika na thĩ guothe na inyuĩ andũ aitũ mũhoere Mwathani. Ngai nĩ kĩhoti yothe arotũiguĩra tha, twĩre mahĩtia maitũ na arũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Thy
Ngai nĩ ũtheragia kanitha yaku yothe ĩrĩa ĩrĩ mĩhĩrĩga-inĩ na mabũrũri-inĩ mothe ma thĩ. Na ndathimi cia mwanya cia thigũkũ ya ũmũthĩ nĩ twakũhoya ũiyũrie thĩ yothe na heano cia muoyo mũtheru na iheo iria wambĩrĩirie kũheana kuma o kĩambĩrĩria gĩa kũhunjio kwa Injili, ona rĩu tũtanahĩre nacio kwa ũingĩ, ũciũrie ngoro-inĩ cia etĩkia aku. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, o we ũrĩa ũtũũraga na wathana mwena na muoyo mũtheru Ngai magana-inĩ mothe ma mĩaka. Gũthoma kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa Atũmwo. Na mũthenya wa Pentekosti wakinya-rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Na hĩndĩ o ĩyo haiguĩka mũgambo umĩte igũrũ, ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania, ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikarĩte thĩ. Nao makĩumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ cia hekarũ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki igayũkanĩte, nacio igĩikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Nao othe makĩiyũrwo nĩ muoyo mũtheru, magĩitĩka gĩthiomo kĩ o ta ũrĩa muoyo ũmũhotithĩtie kwaria. Na hĩndĩ ĩyo kũu Jerusalemu nĩ kwaikarĩte Ayahudi aigua Ngai moimĩte ndũrĩrĩ-inĩ ciothe cia thĩ. Na rĩrĩa mũgambo ũcio wa igũrũ-rĩ, andũ a kĩrĩndĩ magĩcokanĩrĩra, makĩhaiga tondũ o mũndũ nĩ aiguaga makĩria na mwarĩrie wa kwao kĩũmbe. Nao othe makĩmaka makĩgera makĩĩrana atĩrĩ, githĩ aya othe marĩ atĩ a Galili?
makaiga-rĩ, nĩ kĩĩ gĩgũtũma tũmaigue makĩria na mĩarĩre itũ? O mũndũ na mwarĩre wake wa kũrĩa aciarĩirwo. Apati na Amedi, Alimiti, ona arĩa matũũraga Mesopotamia na Judea na Kapadosia na Ponto na Asia na Frigia na Pamfilia na Misri na ndwere cia Arabia iria ĩrĩ gũkuhĩ na Cere, na ageni moimĩte Roma, arĩa Ayahudi, o arĩa magĩrute magaituĩka Ayahudi, ona andũ a Kreta na Arabu. Ithuothe-rĩ, tũigua ũndũ aya makĩaria na mĩarĩre itũ, maũndũ marĩa manene mekĩtwo nĩ Ngai. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo, thaburi ĩkuuma 104. Nĩ tũkũina. Thĩ yothe Mwathani nĩyũrĩtwo nĩ muoyo waku. Thĩ yothe Mwathani nĩyũrĩtwo nĩ muoyo waku. Ngoro yakwa ngatha Mwathani, Ngai wakwa we ũrĩ mũnene mũno, wĩgwĩkĩte ũtukũ ona ũkaru waku. Mwathani, nĩ maingĩ atĩa mawĩra marĩa ũrutĩte, ona mothe amarutie na wara. Thĩ nĩ kũiyũria ĩiyũire ũrĩmi waku, rĩtwa-inĩ icokia. Ningĩ ũkahitha ũthiũ cio igacanjama, ũcokagĩra mĩheho yacio ĩgakua ĩgacoka rũkũngũ-inĩ rwacio. Ũtũmaga muoyo wakwa, nacio igakĩgĩa ũthiũ wa thĩ ũgakĩwana kahagia, rĩtwa-inĩ icokia. Riua Mwathani ũrũtũũra tene na tene, Mwathani ũrũkenagĩra mawĩra marĩa ũrutĩte. Macũrania makwa marogĩa na mũrĩo harĩ we. Nĩ Mwathani ndĩrĩkenaga nĩ ũndũ wake. Thĩ yothe Mwathani nĩyũrĩtwo nĩ muoyo waku. Gĩthomo kĩa igĩrĩ. Gũthoma kuuma marũa ma mũthure Paũlũ kũrĩ andũ a Akorintho. Ariũ a Ithe witũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuuga atĩ Yesu nĩwe Mwathani atarĩ na muoyo mũtheru. Na rĩrĩ, iheo iria iheanagwo ciumanĩte na wega wa Ngai nĩ mĩthemba mĩthemba. No rĩrĩ, muoyo mwene icio no ũmwe.
Mĩtungatĩre o nayo nĩ mĩthemba na Mwathani mwene yo no ũmwe, o nayo mĩĩkĩre ya maũndũ nĩ ĩtiganĩte mĩthemba, ĩndĩ Ngai no ũmwe ũcio wĩkithagia maũndũ macio mothe thĩinĩ wa andũ othe. No rĩrĩ, mũndũ o mũndũ aheagwo ũndũ wake ũrĩa wonanagia atĩrĩ na muoyo, nĩgetha ũndũ ũcio ũgune andũ othe. Amu-rĩ, o ta ũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ ũrĩa na ciĩga nyingĩ, na mwĩrĩ ũcio no ũmwe nacio ciĩga ciothe ciaguo, ona ciatuĩka nĩ nyingĩ, no mwĩrĩ o ũmwe-rĩ, ũguo no taguo ũhoro wa Kristo ũtariĩ. Nĩ gũkorwo ithuĩ twambatithirio ithuothe nĩ ũndũ wa muoyo o ũmwe, tũtuĩke mwĩrĩ o ũmwe, tũrĩ Ayahudi kana tũrĩ Ayunani, ona kana twĩ ngombo kana tũtarĩ ngombo, na ithuothe tũngĩkinyithio muoyo ũmwe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo rwa Haleluya. Aleluya, ũkĩra muoyo mũtheru ũiyũrĩtwo ngoro cia etĩkia aku, na ũmagwatie thĩinĩ wa mwaki wa rwendo rwaku. Aleluya. Na inyuĩ nĩ ngũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure John. Nĩ John kĩongo kĩa 20. Mũthenya ũcio wa kwambĩrĩria kiumia, gũkinyĩte hwaĩ-inĩ na mĩrango ĩkarĩkia kũhingwo kũu arutwo marĩ, nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra Ayahudi, Yesu agĩũka akĩrũgama gatagatĩ-inĩ kao, akĩmera atĩrĩ, gĩai na thayũ. Na arĩkia kuga ũguo, akĩmonia hĩ ciake ona mbaru, nao arutwo mona atĩ nĩ Mwathani magĩkena mũno. Yesu agĩkĩmera rĩngĩ atĩrĩ, gĩai na thayũ. Na o ta ũrĩa Ithe witũ andekirie niĩ, noguo ona inyuĩ ndamũrekia. Na arĩkia kuga ũguo, akĩmaheherera akĩmera atĩrĩ, iyũkiai muoyo mũtheru. Andũ arĩa othe mwarekera mehia mao nĩ marekeirwo, na arĩa othe mwarega kũrekera mehia mao megũikara matarekeirwo. Injili theru ya Mwathani. Kuthoma kwa Kristo roka. Ngai witũ nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ta ũrĩa ngwetire tũkĩambĩrĩria igongona mũthenya wa ũmũthĩ,
turakũngũĩra thigũkũ ya Pentecost kana ukiwa muoyo mutheru na kumagia Sunday iyo irathirire ria twakũngũĩre ria matũro ria Mwathani Sunday ũmũthĩ na Sunday igĩrĩ ciũkĩte kanitha iciĩtaga the Doctrinal Sunday kana ciumia ciĩna morutani marikiru mũno ma wĩtĩkia. Mũthenya wa kiumia twĩkũngũĩra ria matũro ria Mwathani, ũmũthĩ turakũngũĩra ũki wa muoyo mutheru, mũthenya wa Sunday tũkũngũĩre ũtatũ mutheru, na Sunday ĩyo yũkĩte tũkũngũĩre mwĩrĩ na thakame ya Yesu Kristo. Na njĩra ya ciugo cia Kristo we mwene, rĩrĩa akirie gũtigana na arutwo ake nĩamerire ndikũmũtiga mũrĩ oiki, nĩngũmũtũmĩra mũteithia ũrĩa ũrĩthiaga na mbere na kũmũteithĩrĩria, na ũndũ wa mbere nĩarĩmũguũragĩria maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Koguo nĩegũkorwo e mwarimũ wa kũmũthomithia, wa kũmũhĩgia, nĩgetha mũtũrĩre wanyu na maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga mũgatongoragio nĩ muoyo wa Ngai. Number 2, Yesu agĩtwĩra muoyo mutheru nĩarĩmũmagĩrĩria, agĩtwo the Comforter, nĩarĩmũmagĩrĩria thĩinĩ wa ũtũũro wanyu. Ũndũ wa gatatũ, Yesu agĩtwĩra muoyo mutheru ũcio oka nĩakamũhe ũcamba wa gũthiĩ na mbere na kũmemerekia injiri na gũtuĩka aira. Na nĩkĩo arutwo a Yesu merirwo mũikare itũũra rĩa Jerusalemu mũtikaime kuo nginya hĩndĩ ĩrĩa mũrĩkorwo mũnyitĩte kĩheo kĩa muoyo mutheru, nĩgetha mũgĩe na ũcamba wa gũthiĩ gũtĩĩa na kumbũra Kristo na njĩra ya ũtũũro wanyu. Koguo Yesu na njĩra ya mwanya mũno akĩenda kanitha wake ũthiĩ na mbere na injiri ĩthiĩ na mbere na gũkinyĩra ndũrĩrĩ ciothe, atũheire kĩheo kĩa muoyo mutheru, arĩwe mwarimũ, arĩwe mũtũmĩrĩria, na arĩwe mũtũhei ũcamba, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũcio wa gũthiĩ na mbere na kũhunjia injiri. Ngĩtarania ciugo iria tũkwaria ciĩgiĩ maũndũ mau matatũ, nĩ ndirikanire ciugo tũraririe na ithuĩ haha mũthenya ũngĩ tukiuga thĩinĩ wa ũtũũro witũ ta andũ nĩ twĩkaga maũndũ maingĩ mũno, tũkaruta mawĩra, tũgaka mĩciĩ, tũkagũra nguo nĩgetha tũikare wega, tũgeka maũndũ maingĩ mũno nĩgetha tũikare ũtũũro mwega na nĩgetha tũkorwo twĩna riri, atĩ ona waumĩra mbere ya andũ ũgakorwo wĩna riri. Na ndĩraririkana ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona tũngĩka maũndũ macio mothe tũngĩriganĩrwo nĩ kũruta wĩra wa na thĩinĩ, the battle that is supposed to be fought inside each one of us, tũtirĩ hingo tũngĩkinyĩra gĩkeno kĩu na riri ũcio. Ndĩrathoma ndĩrakora he kamũtĩ ka mũthemba wa mũrangi, na gũkũ kwĩna andũ a kĩrangi, Bwana Governor. Rĩu kĩrangi no ũkorwo nĩ gwagĩkũra mĩrangi, he kamũrangi kamwe gakoragwo China, na ndĩrathoma atĩ mũrangi ũcio no ũhande, ũitĩrĩrie thumu, ũĩkĩre maĩ, ũnine mĩaka ĩyo ũtarĩ wacenjia ũrĩa ũhana. Ngai nĩ mwega, Ngai witũ nĩ mwega. Waũrora ũkona ndũrĩ ũndũ ũreka atĩa, no warĩkia kũnina ihinda rĩu rĩa mĩaka ĩyo ĩtatũ, ũheagwo maĩ, ũheagwo thumu, wĩkagwo maũndũ marĩa mangĩ mothe, thutha wa mĩaka ĩyo ĩtatũ, mĩeri ĩrĩ nĩ mĩiganu mũtĩ ũcio kũre ũkĩre mĩtĩ ĩrĩa yumaga around. Ihinda rĩu mũtĩ ũcio ũtaracenjia, it is a very important time. Ihinda rĩu rĩrĩa mũtĩ ũcio kona ta ũtarakũra nĩ ihinda rĩa bata mũno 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 makĩria, nĩ tondũ thutha wa ihinda rĩu mũtĩ ũcio nĩ ũgũkorwo wĩharĩrĩirie na kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania nĩgetha ũkũre na gũkũ igũrũ. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũtarona ũgĩcenjia ũkoragwo ũgĩkũra na thĩ, tondũ nĩ mũĩ wega mũno mĩtĩ ĩkũraga na igũrũ na ĩgakũra na kĩ? Toria mũndũ ũcio ũngĩ, which direction is more important?
uria mundu ucio muriganitie, which direction is more important? Muti ukoraga na iguru na ugakora na ki? No ndirenda urie mundu ucio, which direction is more important? Todo ni mwagicokanĩria kĩrĩa mũtaneka andũ mangĩthiĩ group discussion nĩ magĩana kũ report nĩ mũtina kĩ report mwerũ atĩ inyuĩ mũrauga atĩ nĩ ya bata tũkire mũndũ ũcio ũngĩ nĩkĩo twĩ haha rĩu twĩ haha ona ngavana rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenya ekũ tiga nĩ andũ a Kameme mangiuga ithuĩ tũtikuga harĩa ũrĩ no harĩa ũrĩ nĩ harĩa mũtĩ rĩu ũbataraga nigetha ũrikie mĩrimũ no ũkinyĩre maĩ na minerals nigetha naguo wathiĩ kũruta mathangũ ũkũre wĩna hinya na ũthakare mũno tondũ wĩra wa na thĩinĩ nĩ ũrĩkĩtie gwĩka atĩa na ndauga wĩra wa na thĩinĩ wĩna bata mũno tondũ nĩguo ũgatũma tũtuĩke kĩrĩa twendaga gũtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Pentecost maũndũ marĩa marahanĩka ti maũndũ mũngĩmona hĩndĩ ĩyo atũmwo maikũrũkĩirwo nĩ muoyo mũtheru nĩ twerwo nĩ kwarĩ na nĩnĩmbĩ ihana cia mwaki ũmũthĩ mũticiona hĩndĩ ĩrĩa ngũbatithia ciana na ngacigĩrĩra moko njĩraga aciari mũtingĩona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere maitho maya matingĩka atĩa rĩrĩa tũrĩkinya kwamũkĩra ĩkarĩstia theru maitho maya matingĩona kwĩ mũndũ niĩ ndona ũkamũga ona nĩ twainaga rwĩmbo tũkauga maitho wĩonere ngoro yaku ĩtĩkia atĩ ti mũgaterona kana njohi gĩkombe-inĩ nĩ Yesu ũrona thĩinĩ wa mũgwanĩre ũcio maitho wĩonere ngoro yaku ĩtĩkia maitho mekuona o kĩndũ gĩa kawaida no wĩra ũrĩa wĩrarutwo nĩ Ngai we mwene nĩ wĩra wa nathĩ nĩ wĩra wa nathĩinĩ ndaririkana he mũthuri na nĩ agũrĩte ngari ta ĩrĩa mũĩ thiaga nayo na ngari ĩyo harĩa thutha nĩ yandĩkĩtwo 4x4 wakinya kũndũ kwĩ ndoro you engage wa engage ĩkahuria na magũrũ maigana nĩkĩo ĩrerwo mana kwa mana rĩu itũũra rĩu nĩ rĩa na mũndũ warĩ na meciria wa ũtarĩ mũkinyanĩru meciria na rĩrĩa athire agĩkora ngari yandĩkĩtwo 4x4 tondũ no ngorwo nĩ athũkĩte meciria ndarĩ mũkĩngu okire akĩoya mũcumarĩ agĩkururĩra equals na akĩandĩka 16 Ngai nĩ mwega 4x4 equals eti mũndũ mũũgĩ rĩu mũndũ mwene ngari agĩũka nĩ aiguire ruo mũno na akĩng'ũrĩka no rĩu tondũ nĩ acokire akĩrwo mũndũ ũrĩa wĩkire ũguo akĩmenya ũcio maticira rĩ no ngari yake athondire ngaraci ĩgĩthondekwo na ĩkĩhakwo rangi rĩngĩ na ĩgĩkĩandĩkwo 4x no unfortunately tondũ mũndũ ũrĩa nĩ ndĩmwĩrire ti kwenda gwake nĩ meciria mathũku ndanogire agĩcoka akĩoka akĩona ngari ũrĩa ĩhana akĩona haha he mũndũ ũtarĩkĩtie ithabu akĩoya mũcumarĩ akĩmũrĩkĩria ithabu 4x4 equals rĩu korwo nĩ weri ũngĩka atĩa rĩu mũndũ mwene ngari atuga nĩgetha tũtige kũgiana na mũndũ ũyũ yathiĩ yacokio kwakwo rangi ĩkwandĩkwo 4x4 equals nĩgetha atigane na ngari yake unfortunately mũndũ ũrĩa ndĩmwĩrire kĩongo ti kĩ koguo rĩrĩa okire akĩona rĩu nĩ ithabu nĩ irĩku agĩgĩtuĩka mwarimũ akĩoya mũcumarĩ agĩkururĩra raiti na akiuga correct Ngai nĩ mwega rĩu mũthuri ũrĩa rĩ nĩ akĩonire thĩna mũno akĩũria gwĩka atĩa rĩu makanika makĩmwĩra atĩrĩ rĩu tharia ngari ĩno ĩtige kwandĩ rĩu kĩũria kĩ haha yeherio maandĩko rĩ yakinya ndoro-inĩ nĩ kũgucia na magũrũ mana nĩkĩ tondũ atĩ hinya wa ngari ĩno ndũrĩ kĩ ndũrĩ maandĩko-inĩ ũrĩ thĩinĩ wa mĩthondekere kũu ngari yakinya ndoro-inĩ no ĩgwĩka atĩa no na nja ndĩrĩ na maandĩko marauga 4x ũcio nĩguo wĩra wa Ngai ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrakenera atĩ Ngai nĩ atũheaga heano tũgĩthiĩ na bara ũguo itironeka nĩ andũ no twakinya hĩndĩ ĩrĩa ya gũbatara heano icio kana rĩrĩa tũingĩra thĩinĩ wa maũndũ megũbatara heano icio ikaruta wĩra andũ makona nĩ tweka atĩa
nĩ twaumĩra na nĩkĩo tũrerwo kĩndũ kĩa mbere muoyo mũtheru nĩ mũtũhĩgia nĩ arĩmũthomithagia na akamũmenyithia maũndũ marĩa me hitho-inĩ nĩkĩo tũrabatara tũkoretwo tũkĩhoya mũthĩ nĩ thikũ ya kenda nĩgetha tũikũrũkĩrwo nĩ muoyo mũtheru nĩgetha muoyo mũtheru agatũteithia gũtua matua ma ũũgĩ toria mũndũ ũcio mũriganĩtie matua ma ũũgĩ nĩ marĩkũ matua ma ũũgĩ kũringana na maandĩko kũringana na thĩ ũrĩa irauga no kũringana na maandĩko nĩ kũmenya ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na ũgeka simple when you know what you're supposed to do and you do what you're supposed to do then you are wise rĩu natiga gwĩciria maũndũ manene rĩu mũndũ amenye nĩ batiĩ gwĩthamba Ngai nĩ mwega oe maĩ athiĩ bafu eke atĩa ũcio nĩ mũndũ mũũgĩ mũndũ amenye nĩ batiĩ gwĩka atĩa ugai kũrĩa oe irio arĩe ũcio nĩ mũndũ amenye mũthenya wa kiumia no agũthiĩ nyũmba ya Ngai eharĩrie tondũ nĩ mũthenya wa kiumia athiĩ nyũmba yao. If you apply that to every aspect of your life, it means nĩ ũrĩkoragwo wĩ mũndũ ũhingĩtie maũndũ marĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhinga no cio nĩguo ũũgĩ. Injiri ya Mathayo kĩongo kĩa 7 Yesu akũheaga ngerekano atĩ mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo ciakwa na agacihingia-rĩ ahana mũndũ ũrĩa mũũgĩ wakire nyũmba yake ihiga-inĩ. Yakwo ihiga-inĩ mbura ĩkiura rũhuho rũgĩũka nyũmba ĩyo ndĩigana gwĩka atĩa ndĩngĩenyenya. No mũndũ ũrĩa ũiguaga ciugo ciakwa koguo nĩ amenyete ũrĩa abatiĩ gwĩka no akaga gũciathĩkĩra ahana mũndũ wakĩte nyũmba mũthanga igũrũ mbura na rũhuho cioka nyũmba ĩgeka atĩa maandĩko magatwĩra narĩo igwa rĩayo rĩarĩ rĩnene. Rĩu koguo muoyo mũtheru atũbatiĩ gũtũtongoria thĩinĩ wa njĩra ya ũũgĩ nĩgetha tũgatua matua na tũkahingia matua marĩa maringaine na wendi wao na nĩkĩo tũrahoya tũikũrũkĩrwo nĩ muoyo mũtheru. Rĩngĩ na rĩngĩ ona tarĩ wĩra ũrĩa mwana gavana Tony ehaha ũhetwo ũtongoria nĩ wĩra mũritũ matua mamwe nĩ maritũ mũno gũtua. Tarĩu ndĩrageria kũimagine tũikara nake ndagĩka ta cigana ũna na ndarikana maũndũ maya tũkwaragia MCA mũndũ ũyũ no mathĩna tũkũmũheaga. He handũ waigua twamwĩra hana nĩ tũgũthĩnjĩra gakũi tũkũmũheaga o mathĩna ma andũ a Mũtũngũrũ ma andũ a Kĩrahagi ma andũ a mũrĩmo ũrĩa twamũhe litania ya mathĩna maitũ auma haha ningĩ athiĩ Karinga aheo litania yake na tondũ nĩ nogagio nĩ wabici na nĩ mũthenya ũmwe na nĩ ũnogagia niĩ nĩ gũthikĩrĩria mathĩna. Ngai arogũikũrũkĩria muoyo mũtheru nĩgetha ona wagĩthikĩrĩria mathĩna matigakĩingĩre ngoro. Ngai nĩ mwega ningĩ ũkĩhane tarĩ maku. Ngai nĩ mwega no nginya ũkahota mũthikabu wĩrĩga kũritayo gwĩtwo ndingi na akĩhurũka akwĩrire hwaĩ-inĩ athiĩ gũkoma hoyaga akera Ngai Mwathani kanitha nĩ waku na hena maũndũ merĩ haha Ngai ndakomaga no mũndũ nĩ ekaga atĩa na tondũ we ndũkomaga rĩu ke kanitha waku niĩ na niĩ njĩke atĩa nĩgetha athiĩ toro one to. Rĩu nĩ tũgũkĩhoya tũgĩikũrũkĩrwo nĩ muoyo mũtheru o mũndũ rita rĩake nĩgetha maũigĩrĩrĩki marĩa meho na maũndũ marĩa me mbere itũ tũtongoretio nĩ muoyo wa Ngai tũhote kũruta wĩra na tũhote kũgocithia Ngai thĩinĩ wa mawĩra marĩa Ngai atũhe. Namba 2 muoyo mũtheru tũkerwo nĩ Kristo nĩ mũũmĩrĩria nĩ wa gũtũmagĩrĩria. Thĩ ĩno ĩna moritũ maingĩ mũno kwĩna there are so many challenges iria andũ maragerera na rĩngĩ na rĩngĩ otoguo ndamwĩra tarĩu tũikarĩte ũguo kanitha ũngĩciria ithuothe twĩna thayũ no akristiano a gũkũ nĩ ndĩmeraga ũngĩona mũndũ ũgũcũnga kanitha ndũkambũkĩrie. Gavana nĩkĩ tondũ wĩ harĩa mũndũ ũcio umire na harĩa gwĩka atĩa no ũkorwo haha nĩguo aronera tha na hakinya hau nĩ ngũhunjia na mĩhehu ndigokĩrie mũndũ ũreka atĩa tondũ haha hena tha na angĩkorwo haha nĩho ekuonera rekei ndungata ya Ngai ĩko thamaki wa Kristo roka. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno andũ maragerera maũndũ maritũ angĩ nĩ ndwari igatũma mendi indo ciao na ndwari ĩyo yatũma mendi indo ciao ndĩrathira. Angĩ nĩ ndigano irahena andũ iracemanirie nao mathomaga hamwe marĩkirie Queen of Apostles I think 1999 or something or 2003 sorry
2003 nĩguo marĩkirie Queen of Apostles. Na mwaria wao arũgama araugire atĩrĩrĩ, twarĩkirie tũrĩ andũ 80 na aigana ũna nĩ makuĩte, angĩ nĩ maremirwo nĩ ngwatanĩro itũ, matigarĩte andũ 43 arĩa maranagĩria. Thĩinĩ wa acio 43 angĩ matirĩ na mĩciĩ no nĩ marĩ nayo. Ngai nĩ mwega. No kuma hĩndĩ ĩyo nĩ mekĩte atĩa? Angĩ matirĩ na mawĩra, angĩ nĩ maingĩrĩire ũtũũro wa drugs, angĩ nĩ matuĩkire, na no igua marĩ Queen of Apostles, nĩ matuĩkire ithĩramu, angĩ thĩinĩ wao nĩ matuĩkire atheist. Ũmwe wao werwo kũhoywo nĩ njaraugire. Ngai nĩ mwega. Na arĩa mararĩho ndĩramera, ũngĩgacemania na atheist, mũndũ ũrauga gũtirĩ Ngai, ndũkahiũhe kũmũtuĩra cira. Ngai nĩ mwega. Nĩkĩ mũndũ ũcio nĩ acemanĩtie na maũndũ mekũmũconora. At the bottom of every atheist there is a disappointment. Ngai nĩ mwega. Na disappointment ĩyo rĩ, akĩremwo nĩ kũmĩona na maitho ma Ngai, akĩmĩona na maitho ma ũmũ. Kwĩ mũndũ ũkuĩrĩirwo akauga gũtirĩ Ngai. Kwĩ mũndũ warwaririe akauga gũtirĩ Ngai. Kwĩ wathomirie akĩona wĩra akauga gũtirĩ Ngai. Kwĩ maũndũ marĩa andũ makĩgeragĩra oro mũthenya. Tũrerwo muoyo mũtheru arĩũkaga gũtũũmĩrĩria nĩgetha tũhote gweterera ciĩranĩro ciao. Ndĩmwĩraga kaingĩ kĩgeranio gĩa ciĩranĩro cia Ngai nĩ kĩĩ? Kamũriganĩirwo. Kĩgeranio gĩa ciĩranĩro cia Ngai nĩ kĩĩ? Aya Mwathani no hunjagĩrio. Rĩu angĩkorwo nĩ mũriganĩirwo nĩ harĩa ndĩmũcokereire mũno, harĩa ngũkĩmwĩra ũmũthĩ nĩ mũkũririkana. Kĩgeranio gĩa ciĩranĩro cia Ngai nĩ wetereri, is patience. Na hĩndĩ ĩyo wetereire rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũtharĩkagĩrwo nĩ ũrĩa mũũru mũno. Na koguo muoyo mũtheru nĩ arĩũkaga agatũikaria, agatũiga thĩinĩ wa wetereri, akahotithia ngoro citũ kũgĩa na ũkirĩrĩria. Tondũ rĩrĩ, ona mwana aciarwo rĩ, ndathiaga na magũrũ mũthenya ũrĩkũ. Na nĩkĩo tũrenda ona kwarĩria the young generation that you must be patient with yourself. No nginya matuĩke andũ mena gũkirĩrĩria ona gwĩkirĩrĩria o ene. Nĩ ũrenda gũikara ũtũũro mwega na gũtũũra ũtũũro mwega. Nĩ ũrenda gũikara ũtũũro mũkinyanĩru no ndũngĩkinyanĩra na mũthenya kĩ? Oria athuri arĩa nĩaru magakwĩra mangĩgakinya hau makinyĩte nĩ mbara nene mũno mekĩte atĩa? Marũĩte. So you must be patient. Nĩkĩo tũrauga muoyo mũtheru ahoretie ngoro citũ, agacihe wetereri, atĩ no weterere mĩaka 2, 3, 5 na 10 na maũndũ maku meke atĩa? O mũkĩririkane harĩa twambĩrĩirie atĩ kamũtĩ gaka nĩ gaitagĩrĩrio maĩ mĩaka 3 gũtarĩ kuoneka ũgarũrũ. Ũguo nawe no ũtũũre ũhoyaga na ndũrona ũndũ ũracenjia, no ũtũũre ũhoyagĩra ngania na ndũrona agĩcenjia, no mahoya macio matirorĩra, nĩ maraka mũthingi wa mũtũũrĩre wa mũndũ ũyũ nĩgetha rĩrĩa agacenjia agakorwo na ũtũ. Na rĩu andũ arĩa meciragia nĩ makinya rĩ, ũkamakinyĩra na mũkorwo mũrĩ o level kĩ? Tondũ ndĩramwĩrire Ngai nĩ arĩ hinya wa kũhiũhia ũkinyanĩru wa ciĩranĩro citũ. God has power to even hasten the realization of our dreams and aspirations. Tondũ we nĩ Ngai. Koguo rĩ, kei tũhoe tũiyũrĩrwo nĩ muoyo mũtheru, nĩgetha muoyo mũtheru akahoragĩria ngoro citũ. Makũmbĩ moka motũũro, maũndũ matũgemera, tũkaga gũkua ngoro. Wiki ĩno he mwanake ũreitire haha factory ya kuri, na ndathikĩrĩirie ũhoro ũcio, ndakoretwo mwana wake thibitarĩ na ndĩrabanga abatithio. Rĩu ngwĩciria mwanake ũyũ arona mathĩna ta meka atĩa? Nĩ maingĩha mũno. Na ithuothe tũngĩrũgama tũneo kamweke ha kwaria mathĩna mamwe na ndũngĩgweta mbere ya andũ. Ngai nĩ mwega. Tondũ he mathĩna ũrĩragĩra Ngai wĩ ika, tondũ ona mũrata waku ndũngĩka atĩa? Ndũngĩmwĩra, nĩ ũkũigua nĩ ũkũhinyĩrĩrĩka mũno. Rĩu rĩ, tũrahoya muoyo mũtheru akahoragĩria ngoro citũ. Hĩndĩ ĩyo tũragerera maũndũ ta macio, muoyo mũtheru akahoreria ngoro citũ, tũkagĩa na wetere. Tondũ rũciũ nĩ rwega gũkĩra kĩ? Ona president wa bũrũri ũyũ the retired president Uhuru hĩndĩ ya COVID atwĩrire atĩrĩrĩ, thaa ici mũndũ agerie kũgitĩra muoyo. Twakorwo twĩ muoyo rĩ, COVID ĩthire rĩ, mabiacara nĩ tũgeka atĩa? Ona mawĩra no tũgagĩthiĩ na kĩ? No wagĩkua rĩ, ona kũngĩkĩagĩra nĩ ũgakorwo. Koguo reke muoyo mũtheru agĩtũikarie na ahorerie ngoro citũ twetereire ciĩranĩro ciao.
Undu wa mwisho muoyo mutheru ni atuheaga ucamba ni gwetagwo courage. Atwiragwo courage is not the absence of fear, but rather it is the capacity to endure and to go on amidst the fear. Atwiona wina guoya hinya ucio wa gutuma uthie na mbere na gwika undu ucio reka ucio niguo witagwo ucamba ni tondu guoya nduragirio thie na mbere. It is the Holy Spirit. Riria tumumamukirie muoyo mutheru andu mehingirite nyumba andu magite uhoti wa kuma nginya nyumba kuria mehingire twiragwo no guthie mathire makiambiriria kuhunjia inji. That is the courage. Na mutheru Paul ni atwiraga we were given the spirit of courage and self-control. Ati twaheirwo roho wa ucamba na wa kwiyanga. And we need that courage. We need that courage in the church. We need that courage as a nation. Mukuririkana maundu maria tukoretwo tugereire na kungiaga mugambo wa kanitha kungiaga mugambo wa Ngai ukwaria bururi no ukorwo ugereire handu horu muno. So we need men and women of courage. Andu mangiugama na mauge haha tihe na mundu ndauga ni hega tondu ona niwe wina anja. Ngai mwega no korona ndire anja no mugambo ucio no wa bata muno nigetha ona uria wiho amenye njira iyo tije. We need that courage. Atumo magire no shamba makihunjia injili nginya ndagika ya mwisho magikua ni undu wa uhoro ucio no na makua mandikitwo ni atheru maugaga atiri thakame yao yatuikire mbeu ya kumerithia wite. And that is why we are not supposed to be afraid. Tutibatie kugura guoya turemwo ni ku address maundu agitondu ni urathurete nuona ni urehwo ni gwikwo na ndui twambiriria micii ni mwega riu ukiambiriria micii ri aciari aya maita maingi ni mateithagio ni ciana ciao gakorwo muciari ni ararugama ciana ni irarugama na aciari na riu mundu uria ukurehagira gacukari na no ukuhea ndawa cia ndawa angiuma reri-ini wone mithiire ĩrĩa yathiĩ nayo ti mĩega rĩmwe aciari macagũraga gũkira ũguo makaina karwĩmbo mwathani wakwa gũkira ũguo guona arĩ wega gũkira ũguo guona arĩ wega gũkira ũguo gacukari gatiga kĩage mwathani wakwa gũkira ũguo guona arĩ wega gũkira ũguo guona arĩ wega gũkira ũguo nĩguo gĩkombe gĩtiga kĩage mwathani wakwa ũguo guona arĩ wega gũkira ũguo guona arĩ wega gũkira ũguo gathuti ka Dithemba gatiga kĩage ũthamaki wa Kristo no hĩndĩ ĩrĩa mũciari acagũra kũgera gacĩra kau mwana wake ekũra orwo nĩ mwana na orwo nĩ ũteithio araheagwo nĩ mũciari ũcio angĩrũgama mwĩre Wanjirũ kana Kamau ĩno njĩra ũkĩgera tũtirĩrwo enda gũtinia cia cukari ake atĩa tondũ tũragio nĩ kĩ nĩ Kamau kana Njeri tũragio nĩ Nga. That is the courage we need. Wakinya onogo nĩ thĩinĩ wa the leadership turabatara that courage atĩ no tũhote kũrũgama twĩre thirikari whoever is in government this one is not right tondũ ona twakira-rĩ nĩ thĩna tweithĩrĩra na maũndũ nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa megũthiĩ na mbere na gũthũka. So we need the courage na ndĩkĩire mwĩre it's not easy. You need the Spirit of God. You need the Spirit of God. Mũndũ akinyĩte nginya rĩngĩ nĩ ũgũthiretenwo rĩngĩ nĩ ũgũkora andũ megwaku gĩti-inĩ wakinya makehera nĩgetha ũmenye atĩ nĩ ũratirĩrwo. Maũndũ macio nĩ megũtũma ũguoyohe no guoya-rĩ ũgũtũtũria na thĩ nĩ kaba tũngĩkorwo twĩna the Spirit of God. Courage yaku haha nĩ hega na haha ti he na twĩragwo rĩrĩa ũgwĩka ũguo wĩke ũguo na rwendo atĩ ona angĩkorwo nĩ mwana waku mwĩke ũmwarĩrie na rwendo angĩkorwo nĩ mũtongoria mwarĩrie na rwendo tondũ mwarĩrio mũingatwo na kĩhoto-rĩ twĩragwo ndekaga atĩ no Wanjũgũma no eke atĩ. If we collect each other in love, if we bear each other na rwendo rũnene mũno
And that courage ya kuigua ndikũguoyohio, courage ya kuigua nĩngũrũgama na ũma, then we can save our nation, we can save the church, we can save even the world. We need that courage. Na kwarĩ na nguri thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nginya maitire thakame yao nĩgetha tũgĩe na wĩyathi. Wĩyathi ũcio rĩu nĩ wa gũtuĩka atĩ nĩguo tũkũrũmĩrwo. Ngai nĩ mwega. Ngai nĩ mwega. Tũtingĩcoka na ithuĩ tũtuĩke na ithuĩ tũkũgera gacĩra ka guoya. We need the courage from above nĩgetha rĩrĩa ũkarũgama nao wendwo kana ũme no ũmarĩ na ithuĩ toguo ũgatũ set free. Let us pray for that courage. Let us pray for our leaders in government. Let us pray for the leaders of the church. Nĩgetha tũiyũrĩrĩrwo nĩ muoyo mũtheru. So that whenever we speak from a point of love, but also with courage. Nĩgetha twake bũrũri, twake kanitha, na tũthiĩ na mbere na gũkũria wĩtĩkio. Tũkĩhoe Ngai mũthenya wa ũmũthĩ twĩkũngũĩra Pentecost, atũikũrũkĩrie muoyo mũtheru, atũhĩgie, atũmĩrĩrie, na atũhe ũcamba tũmũkumie Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu, watho wa maũndũ ma gwĩtĩkia. Mahoya ma kĩrĩndĩ, rekei tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa rwendo rũnene rũrĩa Ngai atwendete naruo. Ngai ũcio tũhete muoyo na ũtũũro, agatũhe family citũ, agatũhe bũrũri witũ, agatũhe kanitha na wĩtĩkia nĩgetha citũrere thĩinĩ wa wega wa Ngai. Ngai ũcio aratwarĩria na njĩra ya mũgambo wake, tũmũhoya tũikũrũkĩrie muoyo mũtheru, atũhĩgie, atũmĩrĩrie, ona atũhe ũcamba. Mwathani ũtũigue. Karibishwa kwa sala zenu. Pray for peace. We are before you praying for the peace in our country and also to our home, that God may bring us peace among us. God hear us. Prayer for PMC. Thank you, God, for the gift of all PMC children. May God protect them from diseases, calamities, and any kind of danger. God hear us. Lord, gracious. Mwathani, Ngai nĩtuoka mbere yaku maitho-inĩ maya ma rũcinĩ, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa tũheire mĩhũmũ ya muoyo, o mũndũ ahota gũkinya gĩikaro-inĩ gĩkĩ Baba. Nĩtũĩ kũrĩ aingĩ mangĩarire kuona mũthenya wa ũmũthĩ no matinawona. Baba, nĩtwakũhoya nĩ ũndũ wa thirikari itũ ya Kiambu, atongoria itũ othe matongoretio nĩ ngavana, monie gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩgetha makorwo magĩtwara bũrũri witũ na mbere. Baba, ningĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũkũria kwĩ mabũrũri marĩa me mbara-inĩ ta bũrũri wa Ukraine na Russia na marĩa mangĩ. Baba, nĩtwakũhoya ũhe andũ acio thayũ Baba, na nĩgetha bũrũri witũ ũikare ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani ũtũigue. Prayer for our parents. We thank you, God, for the gift of life. Gift of life for our parents, who always sacrifice themselves to cater for our needs. May you give them strength and never let them to lack. God hear. Lord, graciously hear us.
wacio Jehova Ngai no tũrathiĩ na mbere na gũcokeria ngatho Mwathani tũgĩkwĩraga nĩ wagĩrĩire kuma rĩrĩa twarahũrire o mũndũ rita rĩake Ngai witũ na warĩkia gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku Mwathani nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho Mwathani nĩ gũtũmenyerera na gũtũhe kiumia kĩega ona nĩgetha tũigue mũgambo waku wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrĩkĩtie Ngai witũ gũcanahĩrwo nĩ kiugo gĩaku atĩ Ngai witũ ona twacemania na maũndũ maritũ ona kana mahana atĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre tũgĩage na wetereri nĩ tondũ ndũkoragwo ũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Tũrakũhoya ũthiĩ na mbere na gũtwaka thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Tũrakũhoya Mwathani Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũtongoria makĩria ũtwĩkĩre hinya Ngai witũ. Tũrĩ ta aciari Mwathani tũhote gũthiĩ na mbere na kũrera ciana citũ Ngai witũ. Arĩa matarĩ na bithi Ngai witũ twakũhoya ndũkareke mate mwĩhoko wa ũtũũro Mwathani. Ngai witũ maheage kĩndũ na kĩngĩ nĩgetha ona ciana ciao cihote gũthoma ta cia arĩa menacio Mwathani. Ngai witũ nĩ tũrakũhoya na thĩinĩ wa kanitha waku Ngai witũ tũthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra Mwathani, tũthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku Mwathani tondũ nĩ twĩragwo atĩ ona tũngĩaga gũkũinĩra Mwathani mahiga nĩ magakũinĩra. Nĩ twarega ũguo Ngai witũ nĩ tondũ ithuĩ nĩ ũtũhete hinya na ũgatũhe muoyo, reke tũthiĩ na mbere na gũkũrutĩra wĩra Mwathani twĩ thĩinĩ waku Ngai. Arĩa morĩtwo nĩ hinya Ngai ũmekĩre hinya Jehova Ngai. Arĩa manyamarĩtio Mwathani ũmanyamarũre Ngai witũ na nĩgetha mahote Ngai witũ ona kuona atĩ ndũmatiganagĩria nao me thĩinĩ waku. Tũrahoya ũguo tũkiugaga Mwathani ũtũigue. Mwathani nĩ twagũthaitha ũtũigue. Rekei tũũrie ũthaithani wa Bikira Maria makĩria mũno nĩ ũndũ wa arĩa magakua ngoro thĩinĩ wa ũtũũro, arĩa magĩte mwĩhoko nĩ ũndũ wa ndwari na nĩ ũndũ wa ikuũ na nĩ ũndũ wa maũndũ maritũ marĩa maragerera. Tũũrie Ngai atuĩke ũteithio na ũhonokio wao tũkiugaga nĩ ndakũgeithia Maria mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wĩ mũrathime kũrĩ atumia othe na Jesũ mũciaro wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai ũtũhoere ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Mwathani Ngai manũ mahoya maitũ marĩa twagwetwo na marĩa marĩ ngoro-inĩ twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.